Kiriria andikia mohoro ari mucini wa ciana cia ndigwa Ngavana Ann Mumbi Waiguru nioritie Kenya kuririkana andu aria matehotete niguo nao matikone ta matiganeirio. Mazito yuma ya ciana na unanuona gutena Santa Claus no Christmas ito tukwenda gukena na ciana niguo makoro makimenya nimendetwe na ngwiciria ni umuthe ni mamenya. Oho Waiguru ni ongereire kuga ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ina mubango wa kwagirithia micii ya ciana cia ndigwa niguo gutigirira ni yakinyaniria gikiro kiria kiagiriire. Report no waikara na ciana guti undu utekumenya koguo ni twamarora tukarora health yao tukona kana ngwiria marekera twekara nao twaria namo tuthikiririe niguo tuone uria tungimatethereria makoruta ciana iria ingi koragwo micii. Waiguru ni ongereire kuga ati mena mubango wa kwambiriria kigomano kia uthii wa nambere gia kaunti ya Kirinyaga kuria ugite gukuruhania andu aria makoragwo maturaini niguo kwaririria uria uthii wa nambere ungiagirithia mwena ucio. Ripotera Kameme TV chitagwo Wanjiru wa Boro.